Mwangi gatheti-inĩ. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigarĩte ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa kanana ngĩmũrĩka marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngatheti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngatheti ya The Standard kiugo no kĩmwe misplaced, na ngatheti ĩno ĩratarĩria ũhoro wa kĩrugũrio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Borithi nĩ megũgĩkorwo makĩrugũrĩrio uniform njerũ nĩ igongona rĩgũgĩkorwo rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa kurutu tangiri ithatũ megũgĩkorwo makĩrĩkia mathomo ma kĩborithi kũrĩa mwena wa Kĩganjo Nyĩrĩ. Uniform ĩno njerũ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩmĩona, no Akenya aingĩ nĩ mareyaria na makoiga uniform tiguo ũndũ ũrĩa wa bata, tiguo ũndũ ũrĩa mũhiũ. Akenya nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa matarathiĩ wega rũhonge-inĩ rwa borithi. Gũkũ nĩ kũndũ andũ makoretwo makĩanangwo na kũnyamario nĩ borithi, nĩ kũndũ andũ makoretwo makĩhehenjwo. Borithi nĩ makoretwo makĩrwo nĩ marahũthĩra hinya ũtagĩrĩire. Ona gũkũ nĩ kũndũ tuonete andũ makĩnyitwo magacoka gũtuĩka nĩ moragĩrwo thero-inĩ cia borithi. Akenya nĩ makoretwo makĩagagio nĩ macangiri maya metagwo magoons, andũ makahũrwo nginya me mathiko-inĩ, makahũrwo nginya me kanitha-inĩ magĩthiĩ gũthaitha Ngai wao. Koguo Akenya maroiga horo wa uniform tiguo ũrarĩ wa bata, ũcio tiguo bata mũhiũ. Tũrendaga maũndũ mangĩ megiĩ rũhonge rwa borithi makorwo makĩrũmbũiyo, no handũ ha maũndũ macio gũkorwo makĩrũmbũiyo tũrerwo ũhoro wa uniform njerũ, na hihi uniform ĩno njerũ ĩrateng'eranio nayo tondũ ĩno nĩ kandarathi ndungu. Ngatheti nĩ ĩratarĩria ĩno nĩ kandarathi ya makĩria ma ciringi birioni 2.5, no korwo nĩkĩo maũndũ macio marateng'erio marĩa ma bata makoneka nĩ ta gũikio maikĩtio na kũu. Nĩ ngũka negũtaria ndeto yothe. Ngatheti ya Daily Nation divided in defections, na ngatheti ĩyo nĩgũtarĩria ĩratarĩria ciama cia mũng'ethanĩro nĩ ikoretwo na kaũndũ ga wĩhithanĩro, ona ciama icio imwe nĩ ikoretwo ikĩigua kaĩ hihi maũndũ matarathiĩ wega nĩkĩ. Thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ koretwo na ateti amwe ona members amwe magĩkĩrania mĩahũ, ũkaigua mũndũ kĩama gĩake gĩtũire mũng'ethanĩro na kĩama kĩrĩa kĩngĩ arathamĩra kĩrĩ o thĩinĩ wa mũng'ethanĩro agakĩrania akoima kĩama gĩkĩ agathiĩ kĩama gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ kũrĩ ciama iria igwe ihinyĩrĩirio tondũ cio itirathio nĩ andũ, no gũthamwo irathamwo. Koguo ciama ici atongoria acio nĩo maroka makoiga ĩhĩ tũtiraheo gĩtĩo, maũndũ maitũ ti mega, nĩ tũrahinyĩrĩrio. Na warĩa nao maramũkĩra andũ, ciama ici nene tondũ ciramũkĩra andũ makamera mũrenda twĩke atĩa, andũ moka kĩama gitũ tũmaingate atĩ nĩgetha maikare kĩama-inĩ kĩanyu. Koguo kaũndũ gaka nĩ karonania kaũndũ ga thigithigi nyinyi thĩinĩ wa mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma defections. Na ndeto ĩyo nayo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngatheti ĩyo ya Daily Nation, ngatheti ya People Daily. Ngatheti ĩno raiga why but for Ruto's running mate is a high stakes affair. Ngatheti ĩno raiga kĩũndũ gĩkĩ kĩa President William Ruto gũthura running mate wake gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo, nĩ kĩndũ kĩrikĩru mũno. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania no kũrathiĩ na mbere na gwĩbangwo. Gũtimenyekete kwa ihinda rĩrĩ no ũgagĩkorwo arĩ running mate wa President William Ruto gĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No ngĩthikĩrĩria nĩ ũrona o andũ nĩ marageria gwĩbanga ta gĩcigo-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya. Nĩ kũratuĩka Waigũrũ arecirĩrĩria nĩwe nĩ arebanga, mũmbunge wa kũrĩa Ndia wĩtagwo JK arecirĩrĩria nĩwe nĩ arebanga, William Kabogo nĩ akoretwo agĩciria no akorwo nĩwe, Mwangi wa Kĩonjori nĩ akoretwo agĩciria nĩwe, o mũndũ nĩ akoretwo akĩgeria gwĩbanga. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrikĩru no mũno andũ marageria gwĩbanga nĩ tondũ nĩ mareciria mangĩcoka gũtuĩka nĩo atĩ nĩ magakorwo na mĩeke mĩegega na nĩ megũgĩkorwo mambatĩrĩte tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2032. Koguo andũ amwe matirarorwo haha, marenda kuoya kanya gaka nĩgetha mebanganie na maũndũ megiĩ 2032. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũmarikĩria no itambĩte kũrikĩria maũndũ tondũ maratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard. Mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũkumbũrĩra o thiri ĩmwe tu, na thiri nĩ atĩ mahiũ maku ngũkũ, ng'ombe na ngũrwe ciaku no ikorwo igĩkũhe baida makĩria na igĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũhũthĩra irio iria ciagĩrĩire. Irio iria ciagĩrĩire irio ciĩtagwo cia Nice Choice Animal Feeds, irio thondeketwo nĩ kambuni ya ũtaaramu mũnene ya Nice mena irio cigũgũteithĩrĩria nĩgetha ũrĩmi waku ũgĩe na cama, na ũrĩmi kũgĩa cama nĩ kuga we nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthondeka baida. Wathiĩ nduka-inĩ ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, uga ũrenda irio cia Nice Choice Animal Feeds kuma gwa kambuni ĩno ya Nice Mwea. No ndirikane no marĩ na mũtu wa ngano na mũtu wa ngima, mũtu wĩtagwo wa Nice Extra Premium. Nĩo makũreheire mũcere wa Bishori ĩrĩa original, mũcere wĩtagwo wa Nice Pure Premium. Na we ũretha handũ ũngĩtanyũka hĩndĩ ĩno tũrathiĩ weekend, kana hihi handũ mũngĩthiĩ mwĩ gĩkundi kĩanyu mũkene na mwĩke mũcemanio handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea. Ngĩũka nĩ gũteterithia ndeto ĩyo wega, twambe tũkorwo tũkĩingĩra ngatheti-inĩ ya The Standard.
Mabilioni ma mbeca riu ni marikitie guitirirwo thiini wa uniform njeru ya borithi. No a Kenya ni marearia makoiga matire na bata na uniform njeru. A Kenya makoretwo makiuga thiini wa borithi na ni makoretwo makiuga maundu ma unyamu na cieko cikoretwo cikiongerereka cia magigi maria maroneka magitabanio ni borithi. A Kenya no makoretwo makiuga maundu megi ungumania urathie na mbere na kuingiha thiini wa ruhonge rwa borithi. Ni makoretwo makiuga maundu maya ma ungumania ni mabati gukorwo makiromboyo na maromboyo metabata muhiu. Na oho no gukire na mathina mangi maria ona borithi makoragwo makigerera ta maundu maria metagwo ma welfare kana meikarire na maundu megi mirutire yao ya wira. No handu ha maundu maya mothe mabata ari mo gukorwo ni mekwamba kumurikwo. Mabilioni ma mbeca mararorio kuri uguri wa uniform njeru. Riu kuratwika uniform ino mena yo ni iratuika ni iracenjia onetaninite miaka 8 no kama kawaida. Uniform njeru no nginya ingihanyukirwo tondu giki ni kiundu gia tenda ndungu wega na tayari ni kwambiriirie na kugia na ciuria ciigie kambuni iria iraheo kandarathi ino yothe. Uniform ino njeru ya borithi irarugurio muthenya wa umuthi kurutwo borithi makiria magiri 6 makirikia mathomo kiundu gikorwo gigikika kuria mwena wa Kiganjo Nyeri. Ni kuga kuhumba abithaa aya ngiri 6 uniform ino njeru he mundu gwikorwo agikira mondo ciringi tanyihiire milioni 330. Na ningi uririkane to aya kurutu megwikorwo bakihumba uniform njeru giki ni kiundu kiricoka gutamburukio kuri abithaa ngiri 56 othe no maricoka kuheo uniform njeru. Na gaka gakioneka ni gakandarathi kega, gakandarathi gathaka, gakandarathi gakahoreru ga ciringi bilioni 2.8. A Kenya makoria kari kyo hi turahanyukira gucenjia uniform handu ha kwanyuka gucenjia mitugo iria mithukanio ya borithi na gucenjia maundu maria mabata ma borithi ta turahanyuka ni undu wa maundu maya gutwika ati giki ni kiundu gia tenda ya mabilioni ma mbeca. Giki ni kiuria Kenya maroria na reke nguhe horo uyu wega tori urataririo ni ngathiti ino ya The Standard. Mabilioni ma mbeca ni mekuhuthika hari gukinyania uniform njeru ya borithi. Miaka 8 one tathirite kuma borithi hiria maheirwo uniform ino makoretwo makihuthira muthenya wa umuthi. Ni gukire na ndereti hiu na ciuria cikoretwo cikiurio cianike gia bata kwamba gukorwo gikiromboyo tondu ruhonge rwa borithi ni ruhonge rukoretwo na mathina kiondo rita. No ningi ni kuroneka haha ndeto ya gucenjio kwa na ihenya kwa uniform ino ni ndeto ironeka no nginya igirahanyukiirwo. Na tondu warora mabesha maria maragwitithanio na wira uyu ti mabesha manini turagweta uhoro wa mabesha me mabilioni. Tayari Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kanja narikitie kwanirira koiga ati abithaa aria othe metagwo a General Duty Officers kana borithi ya kawaida ati othe ni megwikorwo makihumba uniform ino njeru. Aya ni borithi aria marutaga wira wa patrol na marutaga wira wa kawaida wa patrol o ndumwe na abithaa aria megwikorwo makiruta wira wa traffic othe ni megwikorwo makiheo uniform njeru. Na uniform njeru ikorwo iri shati kana igwikorwo iri shati ya blue itari jamu na no megwikorwo makiheo mufuto wa navy blue. Uniform ya riu ikoragwo ya kiburu gicamu neno niyo yarehetwo mwaka wa 2018 no yarehwo andu aingi ni marutire mawoni makimeraga na makiuga ti thaka ona hihi makiuga ira yeheretio yari thaka na ni gutwikaga ati ona abithaa borithi ni makoretwo makiuga uniform ino makoretwo makihuthira ti thaka. Uniform ino njeru ikuheo borithi akwambiriria kana ikwambiriria kuheanwo kiumia giukite na kuratwika kirugurio kio ni muthenya wa umuthi. Na maya ni maundu megwikorwo magikika kuria Kiganjo Nyeri hindi ria kurutu 6 megwikorwo makirikia mathomo mao ma kiborithi. Uniform ngima kuratwika uniform yothe iraheo kambuni na kambuni iraruta wira uyu kuratwika uniform ngime gwikorwo kiendio kindu ta ciringi 25,000. Abithaa omwe uniform yake yothe ni kindu ciringi 25,000. Guo cia magongona iria cietagwo ceremonial no abithaa ta hĩndĩ marathoitha makoragwo matari na uniform ya kawaida. Koguo nguo cia ceremonial nacio nĩ kĩndũ ciringi 30,000 oro nguo. Ũguo kũhumba kũrutwo aya othe 6,000 ũyũ nĩ wĩra wa ciringi 150. Ĩyo nĩ uniform yo ndagweta ya kawaida. Ongerera mbeca cia uniform ino ya magongona maya special kana ino wĩtagwo ceremonial ũcio naguo nĩ wĩra ũngĩ wa ciringi milioni 180. Nĩ kuga wĩra tu ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa kũhumba kũrutwo aya 6,000 aya mekũrĩkia mathomo ma kiborithi muthenya wa umuthi uria uhetwo kandarathi uyu ni mundu ugwikorwo agithukuma ciringi 330 milioni 330. Uririkane ino ni uniform itheri. Ongerera kabuja na kabuja ona no tukahe mbeca itari nyingi muno. Kabuja gako gakinyitie nginya hakuhi ciringi 2,700 no tugio na kabuja tutigukahe mbeca icio ciothe. Tuge kabuja ni gakigia raithi tuge ni ga ciringi 2,000 no gukiona gaka ni gathabu gekindirite wega. Ha he mundu uratheka arorete vengi maundu make ni makiagiriire. Giki ni kio gitagwo kana gaka ni kaundu karia tugaga ga kuria na tumiti ta China. He mundu
Unaria na tumiti kambuni irehetwo wira uyu wothe ni kambuni iretwo Nalitex na rekodi cia wandikithia wa biashara ni irathurimwo ni ngatheti ino na ici ni rekodi ironania ati ino ni kambuni yandikithirio mweri 3 mweri wa gatano mwaka wa 2024. Mwene kambuni ino arerwo ni umwe tu takara aretwo Selfa Temoi na gwacoka gukoimbũka ati ni wakuma kundu gwitagwo Kapsokuoni no tabonyite haha wega tondu haha ni hohorori. Mihango ya gucenjia uniform ino ya borithi yambĩrĩirie na kĩrĩa gĩtagwo public na police participation kuoya mawoni ma mũingĩ na kuoya mawoni ma borithi. Nĩ kuga atĩ kambuni ĩno thutha wa public na police participation gwĩkwo, kambuni ĩno nĩrĩo yandĩkithirio. Koguo mawoni makĩoyo ma mũingĩ na mawoni makĩoyo ma borithi gũtiarĩ kambuni ta ĩno. No mawoni marĩkia kuoywo na gũkĩrwo atĩ uniform nĩ gũcenjio. Hinya ihenya hĩndĩ ĩyo nĩguo kambuni yathire ĩgĩkĩandĩkithio, no rĩu kambuni ĩno yandĩkithirio thutha wa mawoni maya mothe mokĩte kuoyo ma borithi na ma mũingĩ niyo icokete igatuturirwo wira uyu wa mabilioni ma mbeca. Borithi othe mawira maria metagwo general ni borithi abitha 56,000 kumahumba tukihuthira thogora uria tukugwetete. Aya ni andu megwikorwo makihumbwo na thogora wa ciringi bilioni 2.8 na haha oringi ndutarite thogora wa kabuja tungicoka haria tuma na tuga kabuja tukugura kara irifio tuga kabuja ge kuma ciringi 2,000 tugicinyihitie muno. Ha ni ukuona riu ningi tugukorwo tukiaria uhoro wa mbeca ingi makiria ma ciringi milioni 100. Uniform ya borithi ikoragwo ari mabuto, shati, jacket, ni hakoragwo na t-shirt, ni maheagwo ngobia ire itagwo ya beret, makaheo burana, makaheo thogithi, makaheo mucibina, ni macoka makongererwo kibuti kia mbura giki gia hindi ya kuraura, na no makoragwo na jurio ya ifade kana hihi haria magicure gia biringi. O mwaka afitha ngatheti ino raiga aheagwo pair igiri cia uniform. Borithi othe kana afitha othe a borithi ni 110 gũkũ bũrũri-inĩ. No borithi ya ikundi iria ciĩtagwo specialized ta ikundi cia GSU na arĩa metagwo RDU acio angĩ othe matiracenjia uniform. Koguo arĩa maracenjia uniform mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa megũgĩkorwo magĩcenjerio kiumia tũrorete nĩ afitha aya kawaida. No tanyita haha wega ningĩ gutire mundu wina thina na borithi ya Kenya kuhumbwo wega, ona borithi kuhumbwo wega gaka ni kaundu kagirwo ni kaundu kagirire. A Kenya ni kuria maroria kiuria kimwe na giki kiuria maroria ni kia bata uniform niguo bata uria muhiu. Kwina mathina maingi maundu maroneka mataikarite wega ruhonge-ini rwa borithi ya Kenya ni kuria maroria twahanyukira uniform ario niki giki giatuma gutuike ati mathina maria mangi mothe matikwamba kumurikwo twamba gutengerera maundu-ini mege uniform. Na Kenya maroria uguo niki tondu ruhonge-ini rwa borithi rwina mathina otogwo gweta na thina kuratuika ono umwe munene ni ati ruhonge rwa borithi ni rukoretwo rukiheo mbeca itekũigana kuruta wira. Andu ni makoretwo makiuga ruhonge ruru rutikoretwo rukiheo mbeca cia kuigana, ona ataaramu ni makoretwo makiuga uguo. Ti rimwe kana meri wanaigua ati borithi matineka undu tondu na ngari ciao itiuma na maguta. Oho abitha mirutire yao ya wira ndeikaire wega, ona meikarire yao ndeikaire wega. Maundu maria metagwo ma welfare, mundu angiciria hihi haha niho hangiamba gukorwo hakiromboyo handu ha kwamba gutengerera maundu maya ma uniform njeru. Hihi tukiambe tuhe borithi mbeca njiganu nigetha mahote kuruta wira, nigetha mahote kung'ethanira na cieko ikoretwo ikiongerereka cia wikinaĩ na andu gutharikirwo ni macangiri. Andu mangireciria giki nikio kiundu kiria kingira mbere gukiromboyo. No aca uyu ni bururi wa Kenya. Mbeca cia wira no cia itiganwo nacio twambe tutengerere haha uniform. Ona ni gutuikaga ene tondu wa maundu maya ma welfare, maundu maya ma meikarire na mirutire miuru ya wira ya borithi. Ino welfare ni kaundu gabata na kaundu karikiru ni gutuika ati ni thukanu. Ni kwiragwo ati maundu maya ni matumaga ngoro ya kiwira ya abitha a borithi ikorwo iri thi iretagwo low moral. No ringi gukoneka maundu macio ti mabata turamba kuhanyuka haha hegie urehi wa uniform njeru. Ruhonge ruru rwa borithi waheirwo ciringi bilioni 147 thiini wa budget ya mwaka uyu. Mbeca icio ndagweta ni mbeca cia maundu megi operations kana mihango yothe ya borithi, maundu mothe megi security. Na mbeca icio no cio administrative, no cio mbeca cia kiwabici, no cio mbeca cia mishara, na no cio mbeca cia ukombori wa macini cia kiwira. Na ha turaria ohoro wa maundu mabata nginyagia ngari iria borithi makoragwo makihuthira. Mbeca icio no cio nĩkĩo andũ aingĩ maroiga wĩra wa mbere ũngĩnarĩ kwamba kũrũmbũiya maũndũ marĩa me ma bata. No rĩu nĩ kũroneka atĩ mbeca ici tondũ ti njiganu, ningĩ nĩ twaciroria maũndũ-inĩ maroneka tarĩ maũndũ ma anasa kana maũndũ ma wĩitangi, maũndũ matarĩ ma bata mũhiũ, maũndũ maya ma uniform. Andũ aingĩ arĩa mena mawoni atĩ uniform no yeterere nĩ ona ataaramu, nginya ataaramu nĩ makinyĩte handũ makoiga yes uniform nĩ njega, no uniform no yambe yeterere. Ũririkane
andå arä a marahå nä guns matirahå atä tondå borithi maticenjerio uniform na Kenya nä makoretwo magäkaya nä å ndå wa gå tharä kä rwo nä njangiri. Andå nä makoretwo magätharä kä rwo nä njangiri nginya me kanitha-inä na matikoretwo magätharä kä rwo nginya me kanitha-inä atä tondå borithi maticenjerio uniform. Borithi å ririkane ningä aya nä andå magäkoretwo mena mä tugo ĩtagä rä ire na matikoretwo magä ka mä tugo ĩtagä rä ire atä tondå maticenjerio uniform. Ũguo nä kå rä na maå ndå ma bata å ngä må hiå gå kä ra maå ndå ma uniform na gå kå nä kuo kå rabatiä kwamba kå rå mbå yo na gaka niko kaundu karia a Kenya maroiga uniform njeru ne gutuma a Kenya hihi magitie gutharikirwo na njangiri iria magagitie aca no he undu ungi wa bata ona tukirehaga uniform ino njeru ni kwari na kamiti ya kuroboya mogaruruku ruhonge-ini rwa borithi. Ino ni kamiti iria yarugoretio ni President William Ruto na yatongoretio ni Chief Justice wa tene witagwo David Maraga. Kamiti ino ni yanengeranite mawoni mayo kuri President Ruto kuri Novemba 16 mwaka wa 2023 na riboti ino niyo igite uniform one cokio iria ya tene no President uria wamurite kamiti ino riu ni kuroneka owe ningi no teanirie mendekithia ma kamiti orowe no amurite na uririkane kamiti ino igite horo wa uniform ya tene gucokio President akamukira riboti agacoka agateaniria mendekithia ma kamiti iria amurite no ningi kamiti ya Maraga he mathina mangi yoigite ati nimo magomeire ruhonge ruru rwa borithi. Mathina maria meritwo ni kamiti ino ya Maraga ni meragwo uhoro wa ungumania mwehu ni kweragwo ruhonge rwa borithi ni rukoretwo na utingieru wa maundu megie utongoria ni kweretwo uhoro wa borithi uria makoretwo makigia na ciiko cia unyamu uria makoretwo magika maundu ma kuhehenja Kenya na ruhonge rwa borithi no rweretwo uria rukoretwo rwina mathina ni kuheo mbeca itari njiganu cia kiwira na mathina mangi macokete gutaririo thiini wa riboti iyo no ona riboti iyo yugite maundu macio mothe o ringi gukoneka kiria kihanyukirwo ni uniform njeru ya borithi tari guo bata uria muhio muno. Kamau Ngugi ni Executive Director wa Defenders Coalition he undu aroiga na ni undu wa bata aroiga ati uniform tiguo thina witu munene ta Kenya hindi ria Kenya maranyamario ni mitu uniform tiguo thina witu munene wa Kenya hindi ria Kenya makoretwo makinyitwo migwate na makagwo biu na gugacoka gukamenyeka aruti a wira a borithi niyo makoretwo makiruta wira ucio muthukanu. Aroiga kithina kiria kina Kenya ti uhoro ucio wothe wa uniform ni njega no tiguo bata uria ungitwo muhio. Riu ni rugano rwa Page 1 ngatheti-ini ino ya The Standard gathie na mbere na gatheti ino na nondenda gukuririkania wingire thoko-ini itu ino ni thoko njega thoko ya magegania na thoko-ini ino itu wata gukorwo ukigura kiria giothe ukwenda kugura ha hena indo cia bata hena thimu hena ma TV no gure kiriri kiega no gure giti ona mege kana indo ingi nyingi uria gwika nigetha wingire thoko-ini ura hinya *420# ori gura hinya *420# gicoka gatheti-ini ino thire wa bũrũri ni ukinyite ikiro cia kumakania muno tondu tayari thire wa bũrũri ni urugite ciringi tiririoni 13 tayari kwina wasiwasi na kwina ciuria nyingi cia uria thirikari ikoretwo igikomba mbeca na kiuria ona kiria kinene muno ni ati mbeca ni ikombetwo no mbeca ikoretwo ikirorio ku andu ingi ni makoretwo makiuga mbeca warora mukombe na warora ningi kuria mbeca ikoretwo ikirorio maundu maya matiraringa na Kenya matikoretwo makiona wega ici ni mbeca cia ngombo tondu na hatire project nyingi cigikorwo ikiorotwo cikirwo tithondeketwo na mbeca cia ngombo. Dr. Samuel Kinyaju ni Director wa AIDS Health Care Foundation ni umwe wa aria maroiga kwina wasiwasi muno tondu bũrũri uyu ni urate mbeca nyingi oro muthenya ni undu wa maundu maya megie mathiri thaa icio uguo hari ciringi igana rimwe turarogota kuratwika nginyagia ciringi 71 ikoretwo ikirorio maundu-ini megie urihi wa mathiri ni kuga ati maundu maya mangi mothe ma gutwarithia bũrũri na mbere maundu megie mishara maundu ma maendeleo mbeca cia devolution maundu macio mangi mothe matigairwo ciringi takinyite 30 tondu mbeca nyingi irathie maundu-ini megie urihi wa mathiri no nake mutongoria wa kiama gia Safina etagwo Jimmy Wanjigi ni aroiga kiundu giki giothe kia mathiri aragita kiheni kinene kiria kiruguritio na giki aroiga nikio kimiri kia mbeca cia muingi aroiga giki ni kiundu githondeketwo nigetha mbeca cia muingi cirorio kana cionererio ihoro ria kuhororerwo. Wanjigi ni akite uthuthuria murikiru uria witagwo wa forensic wigie mathiri ma bũrũri na Wanjigi he undu aroiga no uyu ni undu ungigikorwo wi wa kumakania. Aroiga ati mabilioni magana ma mbeca ni ikombetwo kaidi-ini ka miaka ina ithirite na ona mbeca ici ikombetwo agacoka agatariria akoiga mbeca itiuikaine kuria iri mbeca igakombwo na itinamenyeka wega kuria iri uguo kuratwika no gwikorwo kwi mbeca ikombetwo igacoka ikarorio kundu kungi he mbeca ikoretwo ikombetwo na wacietha itironeka. Giki ni kiundu gia gutua mukenyanda ati kwi mbeca ikombetwo nyingi oma na mbeca icio ni ithuĩ turariha turi ithuothe no wacuthiriria mbeca ici itironeka ona ciethwo itiramenyeka kuria ciaroririo. Wanjigi
ona nä aroiga å rä a mbeca imwe kå ratuä ka irä ciakombirwo na ciakombirwo gå tarä na rå tha rwa mbunge na wanjä gå koneka ndararia matå hå hå. Auditor General wä tagwo Nancy Gathångå nä ararutä te må kana akahua bä rä ngä onake akoiga atä ya Kenya gå tirä ndå mä rä ri ora ona ĩmwe å guo ĩkoragwo ĩkĩrutwo ya kuonania thirĩ witũ nĩ wa mbeca cigana. Ũcio nĩ Auditor General aroiga gå tirä ndå mä rä ri yanarutwo ĩrĩ njithĩranu ya kuonania thirĩ witũ wa kĩbũrũri nĩ mbeca cigana. Gathũngũ nĩ aroigĩte atĩ riboti ĩrĩa ĩrutagwo nĩ Treasury atĩ riboti ici itirĩ ciakorwo na ndũmĩrĩri yothe ya thirĩ na tũrutagĩrwo ndũmĩrĩri ta irĩ ta njahĩrĩra cia ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtagwo ya expenditure. Koguo ndũmĩrĩri ĩrutagwo ihana tarĩ njahĩrĩra ya maũndũ maya metagwo mahũthĩro. Hena kĩmako kĩnene haha no gũgĩkorwo Akenya marĩhaga mathirĩ macokire gwĩkĩrwo mũndũ nĩ mũndũ kĩũmbe wanjĩ gĩka ũthuthuria wega nä acokire kuona na agäkå na atä he mabeca maingä må no makombirwo må garå na å rä a watho å rä a wä tagwo wa public finance ugä te. Watho å cio ugä te atä Treasury nä we batiä gå korwo arä må ramati na må rå gamä rä ri wa kä gena gä othe gä a bå rå ri na nginya mbeca cia ngombo ibatiä gå korwo igä itä rä rwo kä gena-inä kä rä a gä tagwo gä a consolidated. No wanjä gä aroiga haha tä ho hakoretwo hagä thiä na mbere kana maå ndå nä gå cenjio macenjirio maå ndå makoretwo magä thiä må garå na å guo. Wanjä gä aroiga atä watho nä getha å rä a wä na mendekithia maya nä gå cengwo wacengirwo na watho nä wacenjirio na njĩra ya kũgarũra gatiba article 261 nĩgetha maũndũ makorwo magĩthiĩ ũrĩa maratarĩrio marathiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩcibao gĩkĩ kĩa watho kĩoigĩte atĩ kĩgĩna gĩothe kĩa mũingĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩitĩrwo thĩinĩ wa consolidated fund na mbeca ona cia ngombo ririkane nĩ mbeca cia mũingĩ. Koguo ici nĩ mbeca cibatiĩ gũkorwo igĩitĩrwo thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ gĩa consolidated fund. No watho nĩ wacenjirio. Watho ũcio nĩguo wacenjirio nĩgetha mbeca cia ngombo ituĩke nĩ ikũhũndũrwo ikarorio kũndũ kũngĩ kũrĩa gũtaramenyekana wega. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa kĩagĩire ta hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngombo ya mbere ya Eurobond ĩrĩa Auditor General oigire atĩ ciringi birioni 357 atĩ ona itĩkĩrirwo thĩinĩ wa consolidated fund. Wanjĩgĩ aroiga kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe atĩ nĩ gwacokire kũhingũrwo akaunti ya mwanya akaunti ĩtagwo sovereign board na atĩ mbeca ciothe cia ngombo ikoretwo igĩtĩrĩrwo thĩinĩ wa akaunti ĩno na nĩkĩo itakinyaga thĩinĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩ ndagweta gĩtagwo consolidated fund. No kĩo Auditor General oigĩte onake akinyĩte handũ ataramenya bũrũri wa Kenya twĩ na thirĩ wa mũigana ũhana atĩa tondũ onake mbeca ndaragĩciona no igua mbeca itirarehwo kĩgĩna-inĩ kĩa hamwe kĩa mũingĩ mbeca irarorio thĩinĩ wa akaunti ĩngĩ hihi ona Auditor General atahota gũcũthia. Wanjĩgĩ aroiga atĩ mũtugo ũyũ ona thaa ici ũguo nĩ ũrathiĩ na mbere na mbeca irakombo mbunge ĩtahĩtũkĩtie na mbeca ici igacoka igekĩrwo akaunti irĩ na kũu ũguo atĩ ona ũthũrimi ndũrahotekeka tondũ Auditor General ndarahota gũgĩcithũrima. Ona Wanjĩgĩ aroiga atĩ nĩkĩo gũtarĩ project ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩonanio thutha wa gũkomba mathirĩ ma ciringi tririoni 13 na nĩma korwo ciringi tririoni 13 cikĩtio thĩinĩ wa project ũyũ nĩ bũrũri ũngĩhana matu-inĩ. No Wanjĩgĩ nĩ arakinya handũ akoiga ona kĩũndũ gĩa kũmakania makeria aroiga ũhoro-inĩ ũyũ wa mathirĩ ciringi tririoni 6 ndũngiuga ciĩko. NIBS Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Alan Jenga kuma NIBS Technical College. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ, never let the fear of striking out stop you from playing the game. Face your fears head on. Gũkũ NIBS Technical College nĩ tũkiriĩtĩte environment ĩgũtũma we mũrutwo ũgĩe na confidence ya kũface mũtũrĩre na njĩra igwete. Ũrĩ na chance kũjoin NIBS Technical College gũthoma kothi ta Advanced Healthcare Assistant course kana Caregiver, kothi ĩrĩa tũrathomithia following international standards protocols. No tũrĩ na kothi ingĩ ta Electrical and Electronics Engineering, Plumbing Technology na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ rathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Thika Road campus, Nairobi campus ona kana Ongata Rongai campus. No tũhũrĩre thimũ 0311030100 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills. Kameme kaukamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Nĩ ndacokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũthũrima marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩ na ndagĩka 5 cia kũrĩkia ngathĩti ĩno na njokerere ngathĩti ya
Daily Nation gicoka na gatheti ino ya The Standard kwena marakara na mathuguta manene muno kuria Mukuru Slums thutha wa ikaria gicigo giki kwirwo ati nyumba cia thirikari iria makoretwo makirihira marerirwo nyumba icio gutiri ati nyumba icio ni irikitie kugurwo ni andu angi undu uyu niguo umarakaritie uririkane aya ni andu makoretwo makirihira nyumba ici no ni kuoneka riu kuroneka makoretwo makirihira riera makoretwo makirihira nyumba hatari aya ni andu aria mamomoreirwo manyumba na mamomoragirwo manyumba makiragwo ati maramomorerwo nigetha hakwo affordable houses na hindi ya momori ni meritwo ati nyumba ici ciakwo nio magaikorwo makigunika maria mbere na mubango uyu andu aya ni marathiite nginya kwa deputy county commissioner kuria maroragia ciuria makoiga uria meritwo ati nyumba ciakwo nio magaikorwo makigunika maria mbere no riu ningi makoneka meja andu makoratwo kona ni marihite deposit ya nginya gikiro gia 5% ya thogora wa nyumba no mathie kuria ciuria marerirwo nyumba gutiri ona andu aya maroiga mena marakara ni tondu ni mokire makimomorerwo makirwo nio mekwamba kuromboyo maundu maya mothe mari kariu matiri na haria maikaraga tondu haha ni maigatithirwo ni mamomoreirwo nyumba no nyumba ona iria merirwo ati anga ni magakorwo makineo nyumba icio marerwo gutiri amwe ona ni message maratumagirwo makerwo nyumba iro renda kugura tigana uhoro ucio wothe nyumba ni thiru makoria no uyu wagurire nyumba ici andu amwe ni gukomba makombete mbeca na makombete mbeca nigetha makorwo makigithia maundu-ini maya megie nyumba no riu ona ni kuria maroria megwika atia amwe ni maroiga nyumba iguritwo ni andu matari a gicigo giki ati ni andu angi mokite makoya kanya gaka makagura nyumba nikio andu aria mamomoreirwo nyumba marerwo gutire nyumba mangiona he pastor Margaret ni aratariria uria arihite nyumba yake na matina matatu ria mbere yake ni ana ciringi 80,000 ria keri 32,000 ria gatatu aneanire ciringi 36,000 arathire ona akarerwo nyumba hakuna githie na mbere na gatheti ino na turio hau oririkane utungata wa Airtel Money ni urakuhuthiria maundu tondu hindi ria we watuma mbeca kana hindi ria wareha handu hena paybill ni urengagwo mbeca cietagwo cia transaction no maundu magaikorwo ni mahuthite ndi urahuthira utungata wa Airtel Money tondu mena mutaratara uretwo wa 50% cashback ni uracokerio nuthu ya mbeca iria ciothe ukurengetwo ukerwo ni mbeca cia transaction ucio ni undu wa mbere wa keri na wa bata murimi ndirenda gukwira uria ungigacirithia urimi waku no uria urimi waku ungikorwo ikune faida makiria nigetha mahiu maku uthengia wa kunengereria faida makorwo mena afya yagiriire na thiriti ingi ni kuthira irio cia Nice Choice Animal Feeds iria ithondeketwo ni ataramu kuma kambuni ya Nice Mwea mena irio cia ng'ombe cia nguku na cia ngurwe wathie nduka-ini ndugetikire kuhingicwo ndukerwo irio no irio we uge urenda irio cia Nice Choice Animal Feeds tondu gutire thiri ingi ya guthondeka faida o tige eno irio ni Nice Choice Animal Feeds uririkane ya no mena mutu mwega wa gikiro kia iguru wa ngano na wa ngima mutu wa Nice Extra Premium wewendete kuria mucere wa bicori ria original mucere wa wetagwo wa Nice Pure Premium na angikonwetha handu mungithie mwege kiundi kianyu no kwa we thabari-ini handu ngiraririra handu ngingira mikawa-ini uria irio ciirugitwo ni ataramu andu ti hange ni haria Nice Digital City na Nice Digital City ni haria mwena wa Mwea onyitete Valeria thiaga nginya kule mwana wa Ebuna Meru wakinya Mwea hau niho kuingira ngiuka guthie na mbere na gatheti ino ya The Standard kwina mugomo muthenya wa mothe one mugomo wa huria biashara nyinyi guku Nairobi vya metagwo importers magiukirira magoti meru maria mareketie kugathikirwo ni ruhonge rwa KRA maraiga ati magoti maya marehirwo o rimwe ati ona gutiari notithi gutire maundu merirwo no gukira marokirire muthenya umwe marakora magoti ni mongererwo ahuria ya biashara ni makoretwo magithaitha ruhonge rwa KRA muno KRA etikira tugututhikiriria etikira tuikare thi no KRA ndirenda kumaigwa na ndirenda kumenya ona ni kuratwika ati kumwe magoti maguthitwo nginya maita matatu na nikio aya maroiga ni megwikwo makihinga nduka cia omothe moimire mugomo-ini monekana hihi ni megwikwo magithikiririo ahuria biashara aria marutagira wira kuria Isiri Gikomba Boys Road na Kamukunji othe ni maroiga uria mongererwo igoti ria murigo uria witagwo consolidated murigo wi container uria ukaga utukanitio maroiga igoti ri ni riongereirwo muno Stephen Mwangi niwe chairman wa Boys Business Community aroiga igoti riri mbere mararehaga ciringi milioni 2.5 o container riu maraguthwo ciringi milioni 3.2 ahuria biashara Gikomba nao maroiga igoti riri mararehaga ciringi milioni 2.9 riu mararehio 6 million kuma 2.9 nginyagia 6 million na ingi magacoka magatariria matieritwo mokirire rucine rumwe magikora magoti mahuritwo kumwe maita matatu ona ni maroiga ati murigo wao kana mirigo yao yatete kuria poti-ini tondu urathie ukaguthwo ni mbutwa
ya kwirwo uri heigoti ono tabangire hindeni ono riu ruhonge rwa KEBS naruo ni rumurikitwo muno ni undu wa wongerereku wa njohi iria itakinyanire ikiro kana tuge njohi fake riu kiundu gia kumakania ni ati 60% ya njohi iria iranyuo na njohi iria irendio ni njohi fake giki riu ni gitigite gutwika o kiundu kia magoti ni mathirikari na mbeca nyingi muno cia magoti ni undu wa njohi fake no giki riu to kiundu kia magoti nginyagia ni kiundu kia ugwati maundu ni megi ukinyaniru wa ugima wa mwiri ruhonge rwetagwo rwa Alcoholic Beverages Association aya ne aria mathondekaga njohi association ya thondekia njohi nio mahuhite viringi makoiga thirikari ibate gukorwo ikioya ikinya ria kugitira andu muno tondu andu ni mendeirio thumu aya ne andu ona kiugaga uhoro wa vaida riu maroiga aca ona ti uhoro wa vaida a Kenya ni megukua na ni mekugia mathina ni undu wa gukorwo maranyua thumu ruhonge rwo rwetagwo ABAC na nio maroiga 60% ya njohi iria yothe irendio ne njohi fake tukiuma horo wa njohi fake tuthie muhunjia fake wa kanitha wa Catholic no ni areketie kunyitwo uyu ni mundu aretuaga father na aretagwo kana etagwo Jones Bogonko na agetua father arathia na githii gia father agekira kara agaria ta father ageka maundu mothe ta father arathiaga agekithia mitha akaheana ubori na ningi agacoka akamukirithia andu ni kuria mwena wa Lodwa ona kuratwika araikaraga kuria mafather maikaraga tondu mafather marakinyite handu mageciria ni umwe wao nginya akaheo nyumba o kuria mafather maikaraga kumbe ni mundu agorari na family no ni kuratwika kwi mahoya mamwe marikiru ma kanitha wa Catholic ahujia ni angene marambirie kugia na nganja tondu uyu father uria rakiuga ni father mahoya maya ndaramamenyaga arariagia matuhu no nake hindi ria onire ni aracothio agicoka ninge gwika mahitia maria macokire kumumburania ati hindi ya hoithire mahoya na hoithire mahoya matagirire oimire mathabahu-ini ihenya agecira ni ekumenywo kimundu giki gikiuma giokire kiugite mwathani aroikara na inyue gikiurite au ne gikinyi gikinyititwo githie ngathiti-ini ya The Nation ciama cia mung'ethaniro riu ni kuroneka ni ciama iraria nacio cienyewe tondu kuratwika kwina mutindo wa ciama imwe guthamwo na andu magagithie o ciama ingi no ciothe uririkane ni ciama ciothe ci thiini wa mung'ethaniro maundu maya ni maundu marehete mateta maingi muno ciama iria nyinyi nicio na cithini wa mung'ethaniro nicio irathamwo andu magethie ciama iria ironeka iri na mieke migaceru ateti marathamira ciama iria marona ciina mieke miega nigetha magakihota gwikorwo mena mieke miega githurano-ini turathie na nikuratwika ati gaka niko kaundu karia karatuma kugie na thigithigi thiini wa mung'ethaniro tondu gwi ciama kuratwika ona itiri iramukira mundu cio no guthamwo hindi ciothe no guthamwo gutiri mundu oroneka agithie kiama giki atongoria ciama ici irathamwo ni maroigaga ihi ni turahinyiririo ni turagirwo gitio makorio ni ciama ici nene murenda andu moka gwitu tumaikate niguo kuri ukinya hau macio na mangi maingi ni maundu mekathitire rucini ruru no